Aya nitwacokereria mwiroreri wa Muthingi TV na hatakiri nganja ire huko ni kwa Muthingi TV na makiria gikwira turamemerekia na njira ya imwe kwa imwe no ni wega njikare ngikuririkanagia uhoro wigi andu megwitwo Atlas Mabati na nigwiraga ati endia nguthi a mabati na makoragwo kuri mwena wa Ruiru barabara ya Kamiti Road thutha wa kinyiro kia maguta kia Rubis Petrol Station. Andu aya makwendagiria mabati ma mithemba yothe, mabati ari hamwe na glossy box profile, mabati ma curved tile, versatile, roman box profile na mabati mothe ma mithemba uria ungikorwo ugibatara. Koguo ukorwo kimahurira thimu namba ni 0743444419 kana 0743444418. icio nicio namba cio cia thimu na mahinda mothe wakorwo kimariria nimegũkorwo magĩgwĩkĩra makindu gĩtagwo delivery kũndũ guothe kũrĩa ũkĩrĩ. Na koguo acio nĩ andũ moĩkaine ta Atlas Mabati arĩa marakũririkania atĩ nĩmarakwenderia mabati mao na thogora mũbacĩrĩre, na no ũkorwo ũkĩaranĩria nao. Namba icio cia thimũ nĩcio ciĩ hau screen-inĩ yaku 0743444419 ona kana 0743444418. Mekũrĩa mwena wa Ruiru barabara-inĩ ya Kamiti Road thutha wa kinyũro kĩa maguta kĩa Rubis Petrol Station. Tucokererie ndereti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kana mohoro marĩa marĩkĩtie gũtũkinyĩra nĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ yũrĩtio gũtarĩria na kinyi igũrũ rĩgiĩ wandĩkani wa arutani a irathi cia JSS na arĩa nĩ makĩria ma 46,000. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo Julius Meli nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkinyanĩirio kana nĩ ĩkĩtie gũkinyanĩria wandĩkithia wa arutani na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kuma mwaka ũyũ nĩ makorwo magĩkĩingĩra mathukuru-inĩ na nĩ makorwo makĩheo kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ambunge na gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri tũrorete wa Julai arimũ aya nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ maheo kĩndũ gĩtagwo marĩhi mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. In their presentation, Teacher Service Commission had indicated to us that the interns will be converted into permanent and pensionable in January next year, which actually we felt as a committee, if the financial year begins in July, what informed them to tell us that the interns will start in January 2024? So we made a recommendation that the interns who will be permanent and pensionable will be converted beginning July 2024, not January 2025 as recommended by them. What is the cost for hiring on permanent and pensionable all the 46,000 JSS and other interns and bringing back time from January 2025 to July 2024? We would want you to give us the cost. On the employment of teachers, I think that one have been, Owen also said, the criteria of employing 26,000 and then 20,000, it was the issue of first cohort. First cohort of interns was 26,000, second cohort was 20,000. But in this case, I want to ask this committee that let's employ all of them for 6,000 and you provide money for that. 2, let's also not subject these interns to further interview. We have told the Teacher Service Commission, any serving intern straight away become permanent and pensionable. No further interviews, and we don't take new teachers until we clear with the interns. I also want to commend you because the decision you made on employing the GSS just before December will be a very good thing rather than next year. Issue of capitation. Capitation is a problem at all levels, all the way from primary school, secondary school, and I think it's a matter, Mr. Chairman, you need to help this country by ensuring that matters capitation are done in a very fair way and put into consideration the actual cost of maintaining a student in school. School feeding, the balance is 3 billion, we require that. On the issue of floods, it is very dire, honorable members, and the supplementary budget, we requested 500 million because it is covering a duration of 1 month and for those schools. Statistics is now undertaking a national education census to ascertain how many students are in school. All this is to rationalize funding on capitation. One, you had indicated that you have areas, gray areas in secondary school infrastructure improvement. I really would like to know those gray areas. Can you confirm what the status is from the operationalization money
for 2023-24. Mwingi itũra-inĩ rĩa Barut gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ marũrũnganĩte magĩtetia na njĩra nene kĩhoto kĩa andũ anana arĩa moragirwo na njĩra ya kũhũrwo njirũngi nĩ maabithaa a ũthaitĩri wa mĩtitũ KWS na makĩria mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Nĩ gĩthagathago kĩrĩa kiumanĩte kumanagia hĩndĩ ya mĩrũrũngano na makĩria ya kũhĩtana na ategi a thamaki ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩhumba arahinyia ici. Andũ ana hamwe nao arĩ arutwo erĩ nĩ matete mĩoyo yao kumana na kũrathwo nĩ maabithaa a KWS Barut gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Mũtino-inĩ ũrĩa ũrahanĩkĩte rĩrĩa maabithaa aya mararĩ mũngũrũrio-inĩ wa kũnina ũtegi wa thamaki ũtarĩ mwĩtĩkĩrie iria-inĩ rĩa Naivasha. Oho maabithaa aya nĩ meranĩirwo kũhithũkĩra aikari mwena ũcio na kũrehe wagagu mũnene ona marahũrire aikari bara kiundutho na oroho kinyagia kwahama kĩmwĩrĩ mũtumia ũmwe. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũmbunge wa Nakuru West nĩwe Samuel Arama. Yesterday evening we received 4 victims of gunshots from Barut area according to the patients. So all the 4 patients are currently in our wards. They are stable. 2 are to be taken for theater in the course of the day after stabilizing them for removal of the bullets. The other 2 are being managed at the ward level and they are stable. Riare thibitarĩ-inĩ umwe wa arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũcio nĩwe Obed Luka augĩte ararenja na arata ake rĩrĩa maraiguire mũkayũrũrũko ũkiuma ngari-inĩ cia maabithaa aya na kuona nĩ mũtumia ũrahahamagwo na hau maabithaa aya marambĩrĩria ndathani. Nje kwa gate na marafiki zangu kidogo hivi cruiser ikakuja 2 za game park wakakuja na fujo. Sasa mimi nikaamua niingie ndani kwa sababu hiyo furugu wakikuja hivyo tunajua tu ni kubaya. Sasa kuingia ndani ya gate hivi kidogo hivi tunasikia nduru, tunajiuliza ni nani ndani ya compound. Tukasema aje acha tuende tushuhudie nani huyo anapiga nduru. Sasa ile kwa harakati ya kutoka hivi nje tukapata mama anapigwa. Tukasema aje acheni huyo mama, msimpige huyo mama. Wakaanza sasa kufyatua marisasi juu. Kufyatua marisasi wakaanza kuja wengi. Wakaanza kupiga tu risasi kiolela. Sasa ile kurudi ndani ya gate tuingie ndani juu unafuata unajiokoa. Kanipiga risasi ya mguu. Wa mwena ũcio nĩwe Samuel Arama nĩ akomithetie gĩko gĩkĩ na ũguo kwendekithia maabithaa aya gwĩkio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. Gũkũ aikari makĩendekithia maabithaa aya gũtigithio wĩra na mĩtũkĩ. Hii maaskari ya wildlife wamekuwa na hiyo tabia. Hata iko wakati tulikuwa na governor, wakati fulani nikaongea na mkubwa yao. Nikawaeleza nikawaambia maji ndiye imekuja kutoka kwa lake imekuja mpaka mahali raia wanaishi. So nikawaambia askari yao wa concentrate na maneno ya park, wawajane na maneno ya ile maji imekuja bande, ama kama si hivyo wachukue maji yao. Hiyo raia wote unaona hapa wana Ndoini ha Muthingi TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhumba. Sasa wanampigia nini? Tunapigiwa nini? Na tuko kwetu sisi. Si hatuko kwao. Atongoria na arĩmi a mũgũka kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia mendekithia na makĩria marĩa maheanĩtwo igũrũ rĩgiĩ kũrũgamio kwa wendia wa mĩraa na makĩria kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kilifi oro hamwe na kaunti ya Mombatha. Atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere na kũgeria gũtabania cikaro na makĩria nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ na mũkwĩrĩkanĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũhũrĩte ũndũ ũyũ nĩ ũhũrĩte na njĩra nene arĩmi a mĩraa kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa makoragwo makĩendia makĩria ma tani 33 o mũthenya cia kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ mĩraa kũrĩa kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ. Kamau wa Kahonoki arĩ na ici makĩria. Rũhonge rwa gũthũrima ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ nĩ rũkeneire itua rĩa kaunti cia gĩcũa-inĩ kũregana na wendia na ũtũmĩri wa mũgũka. Akĩarĩria sesheni cia mohoro, mũnene wa rũhonge rũrũ Joel Gĩtaũ nĩ akorirwo akĩũria thirikari nene kũregana na wendia wa mũgũka bũrũri-inĩ. Ingekuwa vyema kama serikali kuu ingeondoa kabisa upanzi wa miraa katika nchi yetu na pamoja na tumbako vile tunavyosema, na kuhakikisha hata vijana wetu hawatumii bidhaa hizi. Lakini sasa kwa sababu za kisiasa haiwezekani. Hilo ni jambo ambalo
hatuwezi tukasema serikali inaweza kufanya. Ona kuri uguo atongoria a mbere na arimi a muguka ni maugite ati ni mekurira thahabu ino yao makiria me mucemani-ini Embu Jumapili ino mucemani-ini uria urathire nginya utuku gatagati ni maraugire ati matigutiga kurwira mumera uyu wao. Leo kama viongozi tulikuwa tumekusanyika kuongelea hii mambo yenye inaendelea kuhusu miraa, kuhusu huyu gavana wa Mombasa County mwenye ametoa executive order kusema kwamba hataki miraa kwake. Tungesaka kusema ya kwamba sisi kama wakulimaji ama wakulima wa miraa ama wakaaji wa Embu County tunajua kwamba miraa ni kitu imekuwa ikiendelea. Ukulima wa miraa ni kitu imekuwa ikiendelea kwa miaka mingi sana. Nerakorirwo akiregana na uge wa atongoria a gicuwa-ini aria maraugire ati muguka ni dawa ya kulevya. A plant scientist with records of work. I personally did a literature review paper for Parliamentary Ad Hoc Committee on miraa in the year 2013 in July. The point is, miraa contains some active ingredients, but the level of the ingredients does not go beyond the stimulants level. Senator wa tene wa Embu Lenny Kivuti uria ni urathondekete mucemanio uyu kuria Kiritiri imwe ya thoko iria nene cia muguka ni arakorirwo akiregana na uge wa atongoria a gicuwa-ini aria marakorirwo makiuga ati muguka ni dawa ya kulevya. Tayari hali tutaenda pamoja, kitetea mumea wetu tutakuwa pamoja. Muguka ndio utajiri wetu, tuko pamoja na muko tayari. Nakubali nyinyi mna support serikali ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa William Ruto, si ndio? Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Kamau wa Kahonoki. Haya, tumeripoti niyo tuthiwoni-ini wa Wanjiku thutha wake kurikia icera riake ria nduko ithano kuri bũrũri wa America. President Mugathe William Samoei Ruto na makiria kuria arathiĩte gucemania na president wa kuria bũrũri wa America Joe Joseph Biden. Rĩu Kenya no nimarutĩte mawoni ma igũrũ rĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca na makiria kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ arahũthĩrire mbeca nyingĩ harĩ thabarĩ yake. President William Ruto arahũthĩrire ndege muthemba wa Boeing 737-700 rĩrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ irahũthĩrire mũigana wa ciringi milioni 200. Ndege ĩno ĩrakomboretwo kuma kũrĩa bũrũri wa Abu Dhabi, Dubai, ũkĩrĩkana atĩ nĩ ndege yũĩkaine na njĩra nene harĩ gũkua athamaki o hamwe na andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ andũ arĩa mathiaga kana mendete ikeno cia njĩra ya igũrũ. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mũhũa wao igũrũ rĩgiĩ mahũthĩrĩre kana mũhũthĩrĩre wa mbeca amundu gwitwo President William Ruto na makiria ndege-inĩ ĩno ya kuma kũrĩa bũrũri wa Abu Dhabi, Dubai. Tuko na watu wanaumia na maji, bado wamedhiriwa na maji, hawajapata msaada wote, na tunaona kwamba William Ruto president wetu anatumia pesa mingi sana kusafiri na ndege, na tuko na watu wanaumia na njaa, tuko na watu wanaumia na maji, tuko na watu wako hali yenye si mzuri, tuko na watu hawana ajira. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Ruto, sisi kama Kenya tunaumia zaidi. Yangu ni kwenda US si mbaya, ile faida ameleta ni mingi, but mali amekosea ni moja. Mbona tumia ya kuwaya ndege na ndege iko ya Kenya kubeba marais, na angetumia hii generation ingekuwa imebaki kwa Kenya, income generation ingeenda kwa hiyo nchi nyingine. Kama yeye mwenyewe rais ndiye anaweza haya ndege kutoka nje, what about investors wenye wanakuja Kenya? Are they safe? Watajiona kama wako safe kutumia ndege za Kenya kama rais mwenyewe ndiye analeta hiyo picha kwenda kutumia ndege ya nje? Alitumia pesa nyingi, lakini hizo pesa pia ziko na manufaa kidogo, kwa maana kama tulipewa kama chopa kama 17, ndege kama 7. Kwa hivyo ile kitu iko rais anatumia pesa nyingi kwa kitu ilikuwa, na pia ile kitu tunamshtumu sana, kulikuwa unapaka na ile ndege ya rais. Angeitumia hiyo badala ya kwenda kutumia ndege hizo watu wanasema ni za Dubai. Angetumia hiyo ndege, kuna ndege ile imetengenezwa rasmi ni ya rais. Yeye angetumia ndege ya rais badala ya kutumia hizo 2 milioni 2 kwenda kwa state. Mimi sioni kama ni like hiyo pesa alitumia kwa njia mbaya. Alafu tumepata like juzi mnapata
mnapata kuna wase wenye walikuwa like unapata accident. So yako sawa. Kitu ya kwanza naangalia security yake, na kitu ya pili mimi naona kwamba ako tu sawa kwa kuchukua hiyo 200 million kutumia kwa hiyo trip yake. Haya, tuthi na mbere atongoria kuma kuri kaunti-ini ya Murang'a na makiria ni mathiete na mbere na gutetia ikinya ria thirikari na makiria ruhonge rwa treasury guku bururi-ini gukorwo rikirugamia uheani wa irio mathukuru-ini na kuria maugite ati uheani uyu ni wacungiriria ona arutwo aingi gukorwo magicokereria mathukuru-ini. Mundu witu ti Kamau wa Kahonoki ari na riboti na makiria. Atongoria a mathukuru kaunti-ini ya Murang'a ni maroria thirikari gwiciria keri itua-ini ria kweheria uheani wa irio mathukuru-ini ndereti ya mwaka wa watho wa mwaka wa 2024 mwaka wa 2025. The feeding program should remain intact and if possible in the whole country. Margaret Wangui mwarimu munene cukuru-ini wa Kiambeu secondary augite ati kwina wongerereku wa arutwo kuma namba yao ya 25 kinya namba ya 85 arutwo aria maumite nginya kaunti-ini ingi. And because of this food and what our MP has done for us, you find that our population has now moved from 25 students. As I speak today, we have 82 students and still counting. Kuringana na honge cia wendi mwega cia ciana makiria ma cukuru 60 kuma gicigo mbunge gia Kiharu na makiria ma ciana 12,000 nio magunikite. Currently doing the distribution in 60 secondary schools, day school. We want to say that from the facts that we have gathered, we have been able to see that there is a positive index in terms of enrollment. The penetration is very high, whereby we have seen that the Form 1's intake this year, it has gone up in many schools. We want to say that the program has a positive impact to the society, or even in the constituency in Kiharu, with a population of 12,600 students that we are offering these services. Kuringana na Patrick Mwangi mwarimu munene cukuru-ini wa St Stephen Kaverwa secondary augite ati uheani wa irio ni utumite ciana cikare cukuru na kwehereria ciari murigo muritu. We appreciate very much what the program has done. This has led to the increase in population. Like this year we have been able to admit 60 students in Form 1. Previously, we had a total population in Form 1 and 2 of 40 students. So in my view, the program is working. We appreciate so much and we wish that the program is going to continue. Fotera Muthigi TV, ritwa riakwa ni Kamau wa Kahonoki. Haya, na gitio kinene twambe tutirihire hau kana maciro mamwe ma mohoro maria tungikiuga ati makinyire nyumba citu kana nyumba itu ya mohoro ndenda twambe twikirie tukihundukane tukuhundukana ndereti kugudugetikire guthira mitambo guku ni kwa Musingi TV ni turashoke.